Aciari nĩ mataririe mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera kuma maĩ maya manjie kũhobaniria cukuru ũyũ na itũra rĩao na famĩlĩ nyingĩ ũrĩa ciathamirio nĩ maĩ maya. Kikuyan community wameteseka sana kuhusu maji ambayo hii ni mwaka ya 8 ambayo tangu hii maji ingie Kikuyan ikaathiri shule mpaka ikahama pande huu, kanisa pia ikahama, makanisa ikahama, families ambayo ni 28 families ambayo walihamishwa na maji. Niĩ tani nĩ ndaremete gũkũ maĩ-inĩ na ĩka 3 cia mbembe na gĩtũngũrũ nuthu, na maĩ maya mokire ũtukũ ũmwe, na moka ũtukũ ũcio ũmwe rĩ niĩ gũka ndakorire gĩtũngũrũ kana indo ciakwa ci maĩ-inĩ, tiga gĩtũngũrũ ndakĩmunyire kĩnini kĩrĩa kĩonekaga, kiu kĩngĩ gĩkĩiganĩra. Wazazi wengi wetu ambao tuko nao watoto mahali hapa hivi walikuwa wanategemea hii mashamba ili waweze kulima na wapate pesa ya kuleta watoto na kuwalisha, lakini kwa sasa kuna hiyo changamoto kubwa na tunaweza omba serikali waingilie kati. Nafikiri compensation na msaada kwa sababu ya hizo jamii ambao waliathiriwa kwa hii maji inaweza kuwa ni neno la busara zaidi. Maugĩte thĩna ũrĩa rĩu mũnene wĩho nĩ gũkorwo maĩ maya nĩ magayanirie itũra rĩao rĩkĩgĩa ng'ongo 2 na ciana nyingĩ nĩ irathĩnĩka igĩũka thukuru, kuona ona nĩ marahoya tũtarũ twa kũmaringagia. Kuna watoto ambao wanatoka katika ile ng'ambo ingine, kuna hii footbridge mahali ambao wanapitia. Tunaomba kama tungepata wafadhili ili watutengenezee mahali pale hivyo watoto wetu wapate kupita hiyo njia vizuri, kwa sababu watoto wengi ni wachanga. Tari wa turugamite ni maini ya rifara ya gũgĩthiĩ cukuru na gũthiĩ Ndurĩrĩ kana Naroko, no rĩu maĩ moka nĩ mahingire maĩ njĩra. Tũreherwo boti ta icio niguo ona ithuĩ arĩa taragĩthiĩ mũrĩmo ta ũrĩa tũkaringaga, na no baida kũrĩ ithuĩ na no baida kũrĩ acio ene boti tondũ no marĩkĩrĩhagia kĩndũ tũkaringio mũrĩmo ũrĩa. So saizi tuko kwa shule mpya ambaye pia tumepata changamoto sana kwa sababu haya maji yamegawa hii area mara mbili. Ikakuwa kuna Kikuyan pande ya juu na Kikuyan pande ya chini, na pande zote tulikuwa na wanafunzi. Munini wa mwalimu munene thukuru-inĩ wa Kikuyan Japheth Okemo nĩ acokeirie thirikari ngatho na mũmbunge Ken Kiroku nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ warũgama rĩngĩ, kuona ona ciana nyingĩ nĩ cianjĩtie gũcoka thukuru-inĩ ũyũ. Nikikuja hapa watoto walikuwa 189, lakini saa hii ukiangalia pale ofisi wamefika 288, a great improvement. Wengine walikuwa wamehama wakienda other schools because ya haya maji, lakini sababu wametusaidia, MP wetu amekuja hapa akatusaidia 6 classes plus 2 teachers quarters. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ marĩa marigicĩirie kaunti-inĩ ĩno Elijah Mututua augĩte gũcokio kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau na eno Subukia nĩkĩo gĩtũmi kĩnene maĩ maya mongerereke. Because of the effort of conservation of the Maasai Mara forest in Subukia, we have experienced a lot of water, especially at Kikuyan and across other water bodies. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Kikuyan kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.